Lakini horo wa matuko. Gai ni ndi mwega biu. Mwathani ni amenyereire ngani kauri. Ndona ni akumbite gikeno. Ne humbite riri. Na thayo muingi. No thaka. Na makiria kiheo kia muoyo. Thengio kwi Ngai. Kuma rira twiriganite. No ni aranjirite tuthitukangetie Joy. Ndakwira guthie kuo ri. Hoi ana kuma ndokire thino ngindikire ndona riri tosh. Tondu mwathire kuria ari maraikara. Ti kwa Joy riu kuria ti kukombora kwao. Kuria Joy ati kuria Joy arakiire. No tari mwana kio no munini. Na Joy no munini. Ithi ndugukiona mwathani ni atutengatengeretie. Ciana citu kabanga ya ciririkane. Eti kugerera mathina maria tugereire. Songa kando uma haha. Uma haha. Ukaume hau mokire. Ona kuria uguo ri Ngai witu tikiriga. Ngai witu tikiriga. Tulio hau kwa Joy ri. Joy ni atutuga ni twaria ni twahona muthurwe ndarari kuo. No muritu wa wira urari kuo. Muthurwe ni arokire. Okari. Hindi no mwikuo. Tulio kuo? Aroka arakiringaringa murango, aratukora na kagure, aingirari. Kuri kaukara ndronire gatani ngene. Tido. Kaire kwa demoni kwa. What hii? Na riu ri kaundu gakoronire ri ni physical kana spiritual. Tondu wewe ni njui ni wonaga spiritual. In the spiritual one. Kiundu kiu ni ndironire na physically ndirona maitho na maitho maya. In spiritually ni ndironaga no maitho ni maronire bio undu ucio. It was real. Riu ri na no weronire kana kagure ni aronirio. Kagure kuri hindi akwena ni tukuona ni kinake. Mbere ya tucamanite. Ni ndageri kumutarira no hau ni reke nyambe ngwiri uria ndironire. Njoke ngwire kana kagure ni aronire kana dano. In spirit na physically ni ndironire na maitho. Riu ri ndironire kiongo kia mundu ucio Yesu. Mwanake uyu araingiriria ari mwanake. No ndagika ni ndironire kiongo tiwe. Kiriongo kinene very scary. Ndirona haha ri haha ona tuturauga ni Ngai ri Ngai ari kuraihu muno na Toke hapa. Mundu atishie kuma kufe. Dai okuwe. Sali mwe wali. Ndirakwendete no riu. Tandikiriria hebu nisikize. No riu. Mimi ndienda kumaliza. Tukanine. Undu ucio ndurari mwega na nima undu ucio ni ndirawonire na nginya arahana gatari na hia guku nyamu icomo maundu ma ungoma udai muno na nginya ndira question atiriri yes mwanake ni munini muno utongo uyu ari naguo na nuona riu nguo no tandi na uiru no ndauga no muhaka ona ni Ngai watu matucamanie undu uyu unjeherere ndirakwira hatirari Ngai hatiri Ngai hau Kaja kurobyo. Sahau mimi nani kwako? Umewe ukoragwo uri cia nuona. Ni twekendeka uguo. Ugicoka kire mwana uri athia gwirima ri. Kiroko ni ndokire wakagure otoria gwirire. Ona tugicamania tiguo gukiumaga. No ndakwira ndinakinya muci twacamania nake barabara-ini. Twacamania bara-ini ri niho twakiruga maguthia gutwara nguo kwa fundi. Twarugama ndamuhende toiriku. No ako wamuhe. Hoi no reke ngwire. Ni nderira ngumuheaga cia. Hari handu ahitia. Nderira ngumukiri uguo. Ndeto icio ni nditu. Ndeto icio ni nditu. Tondu wa mbere umenye ni mukenu. Ni mwana kumirira indo-ini na ti horu. Ungiambire unjethe. Twambe tuthie thiko icio. Twambe tuhoe.
twĩhinge na twĩre mwathani tũgĩthiĩ kũrĩ kagũre ndeto ici mwathani tũkore ũmũhingũrĩte maitho na ũhingũrĩte gũtaũkwo gwake nĩgetha ndakahĩngwo tũngĩhingire mũrango wa kũhĩngwo rĩu nuona we nĩ ũteng'erire reke njuge nĩ ndeng'erire ũteng'erire ũmenye no wethire pastor na niĩ nawe tũhoe handũ haha nĩ harabatara anointing ya igũrũ na maguta me igũrũ ũgwetha mũtungatĩri ũikare thĩ nake ũguo wahe karũgano kau rĩ ũmũhe rũgano rũu nĩgetha agĩe na ũhoro wa ihoya akũrũgamia rĩrĩa rĩgũthara mwana ũyũ na ũyũ ũngĩ njĩra ũrĩa twathiĩ kũingĩra irathimo-inĩ na nĩhoete hamwe mahiũke ta rũgano atĩ mũraika wake katika jina la Yesu. Ukwenda kuhurira uyo thimu no njike uguo riu uriganirwo ati ni ndakendete ni riu ni no kurage waigua riu ungikwira ndukaingire alafu unapeleka mpaka hao utaiguse ni ukwenda kuhurira hau ngwire riu juu Niukumenya we. Niukumenya. Tisha kuoya. Tisha. Alipeleka uguo weka. Trusted you. Kana kwena kijo ya hitaga huko. Iti nionete. Ashadi mushake chuma house tiburi mtu na sio hao. Kana tuweka. Watoto tuwele tukufuje murako. Tutavute naki. Naki ndio. Wewe ngashawenga. Ni kudia mke. Hebu nisikize. Ndio wewe. Kwa nini unataka na wewe? Atikinyo kaje kuhura thimu guku. Who are you? Kinyo kaje kuhura thimu guku. Tatangulia wengine. I'm sorry. Keep quiet. Okire. Dojo ye. Lagi no shule. Unataka kuja dirisha na tuna wewe na wewe utira meshiria wega. Kana grilo tuito tikaiga. Osio. Gugu ni gwakwa na uria nguga mugwika niguo mugwika na mwathaka ona mutiriuma guku. Who are you? Kudiru na inyuothe jigue ngajo kwacha we inyi mutio maamenya ni mukomenya jigue even somebody touching this window hanini ya joke oko munenda gutura umeje kwa Ndio niko kwa adrenalina nje. Ni wewe. Ndio. Ndio.
Urera uko instructions igyo mo. Mienda ikeno. Aha. Tiganie. Guma kana nyigire. Ati kome mundu ono kwa haha. Tiganie. Woni mundu akendekera irio. Na guide kana haha. Ni ndenda umborerie ngoro tondigwa ta kuguruka. Mwana wa ithe witũ niki kurathi na mbere. Ni reke ngwire. Ndiroya ati ta imagine ona kabanka yangitonia thocitu arata itu tondu thocitu ni tuciwe. Niguo hau niguo no kariki. Urakioneka wina undu kagure. Ni ndeko guo. Nguthiaga gutwara nguo yakwa. Igatuku njoke muciĩ mburuki. No ni ngwenda gukia tauni tha icio ingi. O riu ni twacemanie na riri twacemanie na mukami turarira nake ni ndakwite ni nguthi gucera kwa Joy. Ni urahete icio. Turagituo wega na turathi. Riu ri muthuri wa Joy ni arokire aratwira atiriri anga sister yake ri ni arabolo thimu ni murwaru ri koguo ri ni uratukuire turakiona ati bandu ba guikara mucine tutigo ni Joy na murume ri tutwarane na no gutureki turaumania irio turainuka riu ri twacoka gucemania na mukamia aba anjira atiriri atirira ithe muthuri wa Joy arokire ri ni ati ndironie mundu ri ati anga kiongo kiigana ugu anga kibana andu anga kibana ati ai atiriri ni ndina na mukami ni ogora ni onagio maundu kana iki na nyau mundu ndakereiye gudira ngari kuma ici ona nyau ndikaikira mundu okamuherutire kwanza ni samune mundu enda kuma haha ume nire ni guka kumuhikurira kiwe akile sawa wani to horosi ndani tandani nado kahitanie mathani macio no aonake ndakwira haha nyanya utikaumia tiga mundu ni sawa nyau ni sawa tiga horo wako tena utije mundu kuma na utije mundu koigu ona moka ndukarie nao haha sawa utuike mukahi okay twa ndugathikirie kana ndukari na mundu ni sawa sawa twayiranira hamwe ni sawa ari na wena twayiranira ni ndai wana ndai ukahira ni mathani macio ndigetekera sawa niye weiruago wake ri ndurume atware ogwake tokona ni ciongo cia ndurume ri ri uboro wa maundu ati maciaraga ri tondu ndungikiuga ati ndenona ri riu uguo no wikire uria au ni uria ingigutara kagure ri mwanake ucio munyitirire na kairetu kau gatikamureki yes ithuĩ nĩ tũkũhoya na maũndũ nĩ makwagĩrĩra nĩ ũguo twona this organization of ours need more people, we want to recruit more people because we don't want to do it only alone, you know. We don't want to be rich people alone, no. So we recruit more people, and I think Tongi watania could recruit the girl child. You know, could recruit the girl child. What do you think? The brown paper.
No mimi na ugeni mtu mone the seriousness of this matter. Brown paper. Au kwa ile tu. Jana kirevira. Biko ici. Acio na dia patangiri kana. Another basi na. Budget icheka Mary. Nani magade mobile matatisha hapo kuruka keki. Cream the best. So I'll talk to, okay, we can't do anything before we get authorization from na ndio kwa ja tuitwe na Adimadi kwa. So we go look for girls. Nakia mikada shiga ndi. Ati. Ndeto itiagaga mitheko rimwe. Unake jeterera muno. Aija, we nawe ri. Niki? Ndukire ndigakenia ni ihenya. Ni urame atwerirwo thaa 4. Ici riu ni thaa cigana urota ni turikinya. Uticereirwo muno. Ni unacereirwo muno. Tugukinya ndito iruto muthi kuri no ndungi ni uroka ukangora makite haha wa makio niki na ngwira ugaikara ukenete ma maisha matikwenda imako rere itura ri ena maundu ena ndeto ni ndeto iria kagure ahere cia wa mukamire ni akwenda arorwo wega ndino ndu ngwenda umenye uriku gatagati ka ndeto icio ri wambe umenye mutumia ucio ni muhoi na mutumia ucio mwathani ni amonagia maundu ndeto iyo anjirire na ndeigua nawe mukagure ni akwirire ri kai mutangireka tumenyite tumihoye oni urona akira kagure ati mwana wake mwana ki ore uramuhikirie ati we aramonire ena kiongo kia ndurume uguo ni kuga atia. Anyway, thank you so much. I've sent you some few coins there. I think he's a twin the fuel. I've sent you some few coins. You'll go with your car, no matter how simple it is. No, you know the answer. So you do this, you go and say hi to Madam Joyce. Yeah, go say hi to Madam Joyce. Joy. Ni Joy kan Joyce. Joy. Te Joyce. Ona tondu tukioya, ona tondu alihoya. Dikiriria negomba gukuria undu umwe. Ni witikitie Ngai nyaguragia maundu. Neguo ni aguragia. Ni kwenda gukuria kiuria kimwe. Ni witikitie no wambie thabari gukorwo na ithima mbere Ngai akuonie. Ngai akikuonia ukwambia kunuguneka kana ni kuhoya ukuhoya. Tunyitane moko nigetha ngome nwironirwo ri. Hari mwana kio yuri tumikonyore na meri. Tauga na meri atiriri. Ndire na thina. Mahoya gutenyaga kuhio. Mahoya ri. Nikunyitanira namo. Akiro muthenya umwe. Kweima irio ri. Nikunyitanira namo. Kayo turuga kinyaga cai. Kweima cai ri. Ti hahuthu no ngukinyitanira na ithuĩ. Itaigua gari nene gĩthiĩ. That must be the big car. Nini? Nituthieni. Ameenda hiyo ndio gari kubwa anaendanga nayo. Akigurumanga hivyo hata ile tukajitetea kwa watchman. Tuthieni. Nituthieni. Kutuacha maneno. Never wathi. See, I know the car that he loves using. Kitu kataza kwa tuthieni. Hiyo tujiteteange kwake. Hey. Tuthieni. Ai, niki Ataki Joy uma tutoka. We watchman. Kwa kitu kiragushia mbele na thutha. What do you mean? There's something there. Uraivo torari nguo. Nyumura na mwako. Dauma mume. Sawa. Dauma mume. Mambo gani sasa? Na murango ni muhingure ka tugeria another route. Haya tugeria tuithuothe basi. Tugeria haha. Tunyere uka tuthire. What is happening? Kuna kindu kiragucia mundu nda hata tuthie. Matanacoka nitugerie ni we tungithie ma. Kijariwa mwisho. There's no way out.
Mathizi doya utugutire njira ya guthi. And what is this? Niki kiri haha. Twageria tuli. Kidiuwe. Tugedi. Nogadi. Ndugithie. Kiongo gitirathie. Gitirathie. Choita gita. Geria. Kuna kiu. Komeja. Koge. Bedroom kwa Asha. Bedroom gwitokere hige. It's locked. Apana. We only have one. Give you a mwe. Ona we. Kuraga ate we. Nitwabe tushira tokura goko. Nitwabe tushira kile mkimu. Twabe tushira tokuma goko. Turuturumo maje oni murago mungi kuna na trotira aho takuma. Chai doa thimo. Chai ya thimo magai. Hey, guy. Magokuthia ate mwathani. Guy. Mwathani nduke. O worokite nduke mwathani ndukinjire ni ndui mwathani. Joy. Ndionire kiongo giake kigana ndrit nitaki tigana ta kiongo kinene ati wira waku kanitha uria mwathani ekite no ngoro ino yaku ndone hano gaku gaka kairu kungiari kai kwari gutuike ma mukamire kana gukiri kindu onete Drathirira draumira kana aramira ati nira magugu twega Kama mesi ati it's time
to keep our minds that But wait. Nanuiku nakodo ekwano ikeno wikigio the darling nakio they say you show the good life. It wasn't your fault. I wish I knew. But you know the daughter was not your fault. But it was, I wish I knew. It was so good. We can let it dream. You're not alone. And you could have today had at least today or more. I can't continue to get her. Can't have that guys. But still, Tilewa healing again. Nisi maundu menanti guothe kai mangikinya gwakwa mwathani wario mwathani wa Ngai nari uti mundu ngikaba ndeki yoku ngore mwana mari koi kana ki mukaba wega ni uki waizi mutio wethimu mwari wanyu natio wethimu ndingikorwo njikarite aba ngika ati Kafaulu tuli vangu. Ndiciragia kugĩa mbeca nĩ gĩkeno gĩtheri. Na no wĩcirie andũ acio othe mena mbeca. They've got it genuinely. You wanted a good life. You deserve a good life. I'm sorry, my dear. It's okay. I'm really sorry. Ningekuhug saizi sina nguvu. This is the end for us. This is the end. This is the end. The end in the meantime, it is what. Kayure tu moya macho. Sawa Joy. Kayure tu tulikumwa kikuhariwe. He will do something. He will have to take it to Tivani over to you. Wambiririe naku Kai tiambiririe Kai Najua. Ndoka. Dada kuingira. Yule. Unatoka kirali. Koko hajoketa. Tokandengerete. ndenda kuona Joy na tondu ndiramugurira thimu ndaroya Andu akumatire ku. matire ku me ku mathire thoko kana mathire ku Ni makumite. Mwiritu wa wira ari ku Mwiritu kwanza na ucio ndimuonete. Muthi ndimuonete. Riu ndiramenya na tondu maumire ndiramenya kana we auma ngari thi hamwe kana maumira no matirike andu akumatire ku. Undu ucio ni urandanga kinya riri Koguo ni kuhurite thimu na ndanekore. No undu uria muritu ni atiri nita muciari ngaigua undu ucio ndi muritu Ni ndiramenya no nginya kuri igwa thamirie uria thamirie ikwiraga atiriri ndiwe ndireciria atia no ngakira Ngai amuike ni ndirageria gukwera tondu riu uri muciari ri ucoke riu thimu te ugo yage ko ndeneka atia ndonamenya ni ata guthia na mbere we riu ni no ngwirire kahinda we umiriria ngoro riu ri we ungimuona ri macoka ri mwire amburire ngoro yako ehotwe gutha ni sawa haku atina thina haya thank you ndaricokia Ngai okay. Kome mundu ono kwa haha tiganie tu mundu ukidaka ile na guide kana nyina Joy ndio muciari na riu ndi muciari ni ndiramenya na ndirataũkwo ni atia ũraigua riu kiria giatuma ngwite ucoke ri ndona kabango yange ũhoro wa kũndũ kũrĩkũ gũkũ kwa andũ aku tondu reke njuge na njĩra nguhĩ nĩ kũndũ kũrĩ maũndũ mahanĩka kana nyonaga maũndũ itarahota ona ni gũtaũkwo maũndũ mena kĩriga tondu gũkũ no ũndũ ũcio ti mũirĩtu waku no nĩo marĩ nake tondu rĩrĩ ta rĩu
mbere ya mũirĩtu waku okĩte gũkũ gwaikara gũgĩũkaga airĩtu magoka ngamahingũrĩra haha akaingĩra agathiĩ. Madam. Madam. Ngũthiĩ ũragĩthiĩ ũthiĩte ũkwenda mũthenya ũngĩ-rĩ ũngĩagoka ũkona ona amwe nĩ ta ithĩramu nona nĩ tondũ arĩ na nginya mbũindo imwe humbĩrĩte mwanake atarĩ mũtumia-rĩ rĩu rĩngĩ ndakwĩragwo atĩ mũndũ akicaga bũrũgũ nyingĩ na nĩ agĩkicĩte nyingĩ tondũ rĩrĩ nginya imwe ĩrĩ na mbũi imwe nona ciĩhumbĩrĩte kũndũ no nĩ irĩtu no ti athũku nĩ irĩtu athakao no rĩu ndeto ndĩrĩkĩrĩ hau ndeto ĩrĩ rĩrĩ aima rĩtio nĩ mokaga na akamahingũrĩra na magathiĩ no nĩ ndirĩ ndona ona ũmwe wao umĩte nginya ũmũthĩ ũyũ yani kana makiumaga ũkĩrĩ obu nako gũtirĩ kũndũ maumĩte reke wĩra wa mũthigari haha rĩ nĩwona wĩra ũyũ witũ wĩra ũyũ witũ gũtirĩ mũndũ ũngiuma kana aingĩ haha twĩkĩtete no we ũkoragwo haha no nĩ ngoragwo haha mona no onakorwo tondũ nona ũrĩa hingĩte hau ndahinga onakorwo nĩ ũtukũ gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra hau ũrenda kuga atĩ kana itakũmenya tondũ no nginya ndĩmũhingũrĩre noguo nĩ gũtwarĩkanĩire nginya nĩ ithe ũyũ ũtukũ onake ndangĩoka akĩate ndoni ndĩmũhingũragĩra ndangĩhingũrĩra haya isitoshe mũthenya ũngĩ haha rĩ mũirĩtu arĩ gũka ũyũ wa wĩra akangora haha hĩndĩ andũ aku matikĩrĩ kuo mũirĩtu ndarĩ kuo na mũthuri ndarĩ kuo rĩu mũirĩtu akahe ũhoro akanjĩra atĩrĩ kũrĩ kanyũmba gũkũ kanyũmba gatahingũragwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩkaingĩra nginya ona mũirĩtu waku nginya ona mũirĩtu waku yani kanyumba ke nyumba thĩinĩ rumu ĩmwe ĩtingĩragwo ĩhingĩtwo tũigua ngakĩmũria atĩrĩrĩ we ndũraigua makĩaria ũhoro ũkonaine na rumu ĩyo akanjĩra ĩhĩ atĩ ona nĩ erirwo nĩ mũirĩtu waku Joy akĩrwo atĩrĩrĩ erirwo nĩ mũthuriwe nĩ indo cia goro mũno thahabu irĩ kũndũ kũrĩkũ irĩ kũndũ kũu ũkarigwo atĩrĩrĩ kweli biũ mũthuri no akorwo na indo ta icio no ndarenda mũtumia amenye indo cia mũthuri akĩrĩ ĩtigwo ona mũtumia-rĩ ona mũthuri angĩkorwo nĩ bathi endagia-rĩ mũthuri eraga mũndũ atĩrĩ nyendagia ba kawĩra gakwa mũtumia nĩwe security yake nĩgetha ngĩgĩkorwo rĩ ndagakiumbũre mũrũ nĩwona rĩu gaka rumu ĩno rĩ hai niĩ ndĩona tarĩ na ũndũ ũngĩ na ndarora maũndũ ma mwanake ũyũ rĩmwe rĩ mũkona ta mũndũ ũraikara ndũĩ rĩu ndĩ haha rĩmwe nĩ akiumaga gũkũ nja kona agathiĩ koneo ta mũndũ ũreyarĩria no ndigagũtaũkwo nĩkĩ no harĩ na gathĩna ũma nĩ harĩ na gathĩna kaĩ nyũmba ici nene irĩ maũndũ maingĩ atĩ aca ti ciothe ndanakorwo kũndũ kũngĩ nĩ gũkũ ti ciothe nĩngũkwĩra wĩyũmĩrĩrie tondũ rĩrĩ thikũ ici reke ngwĩre maũndũ ti rĩu rĩ nĩ wega Ngai mwathani ndũmbe njĩra we Ngai nĩ agũkũhe njĩra nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka
Mukami mwathani agocwo amen nĩ woka mahoya nĩ ndoka mahoya nĩ wega ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mahoya ona arĩa angĩ no kũhoya marahoya kũu nĩ ngũcarĩtie mũno ona ira ndĩrokĩte ndirakwaga no mũthĩ ndauga ngũkũrũkĩra nĩ tondũ ndĩna kaũndũ kahiũ mũno ndĩrenda twarĩrĩrie nĩ weka wega rĩu rĩ harĩ kaũndũ kanditũhĩire mũno kegiĩ mũrata ũyũ witũ gwĩtwo Kagũre nĩ nakĩrikana tũrĩ wa Mwarĩ na ũkĩagĩrĩra rĩu rĩ nĩ tũrathiĩte gũcera kwa Mwarĩ thikũ cigana ũna hĩtũku rĩu twathiĩ na Kagũre rĩ ndiakĩkora nĩ thikũ cigana ũna hĩtũku twathiĩ kuo rĩ nĩ tũragĩtugirwo wega na tũrakora nĩ kũndũ Ngai ĩkĩte maũndũ ma magegania nĩ mũciĩ mũrathime ona Mwarĩ ũcio rĩ ndonire we ndarĩ handũ ho no rĩrĩ kũrĩ ũndũ ũranjĩkĩrire ihoru kũu wega wega nĩ gũka reke ngwĩre tondũ nĩkĩ gĩgũtũma ũnjĩte na ihenya ũguo nĩwamenya ndeciria atĩa amba ũtige ngwĩre nĩ ndeciria atĩa kũringana na ũrĩa wanjĩta na ihenya ndauga ĩyo nĩ emergency nĩwaririkana ngĩkũhe ndeto cia Kagũre na twahoera atumire Mũkami ũthũ ndamwaragĩria ũrata nĩ wathirire tire ndĩronire rĩu mwanake mwĩrĩ nĩ ndĩramuona no kĩongo nĩ gĩacenjia na maũndũ maya ndĩrakora ndĩronaga in spirit but physically nĩ ndĩronaga biũ kĩongo nĩ gĩacenjia kĩaneneha tiga kũmwarĩria tate ona ndendaga kũmũigua handũ njiguaga kinya abrokire namba ciothe iria hũraga nacio njiguaga kinya Mũkami Kagũre nĩagũrire raini ĩngĩ ĩrĩa Mũkami atoĩ rĩu nĩathia mwethi wataanza pale tuliachia tondũ rĩrĩ nĩgetha mahoya ũndũ ũyũ ndũkahanĩke ũndũ ũyũ warĩ ho kĩaneneha kĩongo kĩrahanaga ta kĩa ndũrũme kĩracoka kĩraima nĩ thiũka nĩ kĩongo gĩothe ũthiũ na kĩongo gĩothe ĩtĩkĩra mũhoe nako ndũkwenda kũhoerwo nĩwe thiĩ wĩhoere tondũ Mwathani amũheaga ũhoro ithe ndona ndeto icio ciaripũka rĩu niĩ ndenda gũkĩra nĩgetha na niĩ thiĩ tondũ mathaa macio mangĩ rĩ harĩ andũ magũkaga tũhoe nao nĩ ũkũinũka na rĩu tondũ nĩyo biacara yakwa rĩ angĩhoyaga na andũ a Ngai arogũteithia na thiĩ na mbere na gũkũhumba riri rĩu gũkũ gwakwa na gacai ndũgũkĩnyua niĩ tũgathiĩ nĩ fasting ũranjĩkĩra ihoru mũno koguo ũrona na thĩinĩ ũrĩa hana na nja nĩwe no ũronio na thĩinĩ no nĩ kĩroho-inĩ ndĩrona na Kagũre rĩ tondũ ndeto icio nĩtũrakĩaririe rĩ nĩtũrakĩaririe nake no ndanakuo ũndũ ũcio wega ndamwĩra rĩ no we aranjĩrĩ ndarĩ kĩndũ aronia ndĩ thikũ ya 40 ndigarĩkia rũciũ atĩrĩrĩ ĩmwe igĩrĩ 40 ngarĩkio rũciũ karĩ kĩrĩma kĩrĩkũ gĩkĩ ũrenda gĩthonge irathonga ciothe irĩma ciothe njorotete ũguo kusonga ni kusonga nĩ sawa thiĩ wega na ũngeithĩrie twana twaku nĩ ndakena mũno twana nĩ ngũtũgeithia arathi mũno ona wagĩthiĩ gũkĩendia rĩ kũrĩa thoko-inĩ rĩ waru icio igũrũ amen nĩ tũkwaranĩria haya Kagũre nĩ ũndũ arona rĩu rĩ mwanake ona ndanaikarĩrĩra ithuĩ tũragĩcoka kũragĩtuĩka nĩ agĩa na mũrwaru no ithuĩ mwaka Mwarĩ wa nyina koguo tũtinaikara kũu nĩguo na kaũndũ kau tũtigwo take for granted kaũndũ kau nĩ tũkwaria no ũndũ ũrĩa ndĩrenda rĩ ndĩrenda ũnjĩtĩre Kagũre nyina wa Mũirĩ na rĩu wathiĩ ũrĩa ũkũmũkora rĩ tiguo mũtũire kĩroko rĩu no ũgũkora mũndũ mwega akũiyũkie auge ona nĩ ngũthiĩ pastor nĩ njũĩ kũhe ũhoro wa ma pastor nĩ ũkũhe ũhoro wa ma tondũ pastor nĩoĩ Ngai nĩ ahũthagĩra koguo thiĩ mwĩre oke
nĩ wega nĩ ndagũkora nĩ wega thank you nĩ wega nĩ ũndũ ivinda rĩaku ndiũĩ okay na nĩ tuma na mũkami na anjĩra nĩ egũkĩte na ndagĩkena no arakĩkuĩte mũrigo nĩkĩ egũgĩũkaga gũkuĩra akĩmwĩra njũ no ti muthenya ucio ambũrĩra thimũ rĩ ndaga kuoya rĩ no ka message ndĩronire goka karauga atĩrĩrĩ mam siku zuri karauga atĩa huku siku zuri ndageria kũbũra namba ĩrĩa gũtirĩ mũndũ ũroya o ĩrĩa ĩrakũhũrĩire ya Joy mwarĩguo rĩu Wairimu rĩ nake arĩ o kũu niĩ ndĩrageria kũbũrĩra Wairimu nake ndaroya ti mũndũ ũroya ndakĩũria atĩrĩ gũkũ kumbaya rĩ gũgũikara kwa nimetokea niĩ ndĩrabana ta ndabũgũga reke twarie wĩira wa nĩ gũkũhetwo nĩ mũkami ndeto na nĩ yacoka wandĩkirwo sio kuzuri ndĩreuria atĩrĩrĩ ũkahe mũkami kũrĩ ũndũ arakĩonete no ndĩraugitajĩte kũrĩ ndige gũtinda ngĩaria kĩ ndeto icio niĩ ndĩrokĩrie niĩ ndĩragĩkĩthagathago biũ niĩ ndĩrateng'era mũthenya ũyũ ndateng'era rĩ ndakinya ngĩti yao rĩ ĩkoragwo na Washman hau ngĩti-inĩ be Washman ũkoragwo ho ndaingĩra rĩ ona ndĩnareka nyingĩre thĩinĩ araumire hau tũrarĩria ndagũtũnga niĩ ndĩramwĩra rĩu rĩ ndiũĩ nĩ atĩa ndĩraigua nĩ ndĩrenda kuona Joy wakwa nĩ ndĩrenda kuona Joy wakwa rĩu rĩ akorwo nĩ ndĩrenda kuona Joy wakwa rĩu rĩ ndũkĩreke nyingĩ tondũ no agĩkũbĩire rũtha wĩingĩre we aranjĩra rĩu rĩ andũ aya gũkũ gũtirĩ mũndũ atĩ mũciĩ matirĩ kuo nĩ marathi rĩu nĩ Washman wanjĩra atĩ nĩ marathire ndamũria rĩu nĩ marathire rĩ ndamwe niĩ ndiramenya ũrĩa ndĩreka atĩa niĩ ndĩrakĩmwĩra rĩu rĩ wakĩmona rĩ ĩra Joy ambũrĩre thi nĩ ngũkĩte na ndĩna gĩtangũko kĩingĩ mũno ambũrĩre thi niĩ ndathiĩ ndakinya tabarĩa rĩ Washman ũcio aranjĩra atĩ rĩu niĩ na Joy rĩ atĩrĩrĩ ndĩracoka na thutha ndacoka na thutha rĩ
aranjira atiriri kuri maundu mahaneka kana nyonaga maundu itarahota ona ni gutaguko maundu mena kiriga tondu guku no undu ucio ti muiretu waku no nio mari nake ndeke ngwire mutungatiri ni ndira kithagatha gukingi muno na karibu njigua ngineina kaigua itare ndiramenya uria kurathire njigua ngiine njigua ngineina ni wega tondu woka na ni twagiriire twicirie na turore uhoro wa mucicio wega no hari ugwati uriho tondu ndirenda kuga utonga ni moru no rimwe ni gukinyite handu andu makaga gweterera utonga wa Ngai uria uri wa ma na wa kihoto na wa thithino ngwendaga tuhoe nigetha Ngai atuteithie nigetha turathime ukwamba kuanointi akamwenda gaka nitawaua nigetha mahoya mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo thekira mwaki wa roho waku Ngai thiini wa mweka uyu mwathani mutumia agituria mwarimu mwathani undu uria tukuhoya undu uria tukuga wagirire thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru tukuhoya ni Ngai wa mwenye uturathima mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndoka mbere yaku Ngai ndinyihitie mutura mwona muigwatha ngiamba gucokia ngatho ni mathaa maya mwathani wa mura nigetha ngorwo kigongona-ini giki Ngai cuthiriria ni kuri mutumia waingira kigongona giki Ngai o uria njigiriire guoko mwathani o ta uria mutumia araingirire kigongona ainamirire mwathani ni mugongo Ngai aragukora Yesu Kristo uri kigongona-ini Ngai na mahinda maria muigiriire mutumia ucio moko mugongo uria hocete miaka 18 no kurugama ararugamire Ngai na ni Ngai gwako mutumia oka Ngai wakwa mwiri wake nda yake ihuire mai Ngai ari na kieha mwathani na ari na kimako uthamaki wothe wa mucukani ni utuhete hinya Ngai wakwa na ukarehe mucukani under our feet mwathani ndatangatha ni kigongona-ini giki Ngai ndaharagania gikuo giothe kiria kirendekana kuoneka kwa Joy ndaharagania mothamaki mothe mari mucii wa Joy mihianano yothe itari ya mwathani ndamiharagania thiini wa ritwa riaku Ngai ingira thiini wa nyumba ya mucii wa Joy gutiramakania kana ni mahingiritwo nyumba gutiramakania kana Ngai wako moiro ruhiu moragu lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nimebomoa majengo yote ya baharini nimebomoa ufalme wote wa baharini getigaturio ni mothamaki getigaturio ni mbara getigaturio ni njuragano giturio ni wendo waku Ngai ndakia mwaki mucio ucio Ngai mwaki wa roho waku mutheru
ndakia mucio cio mwaki wa roho waku mutheru ngikararia roho wothe Ngai ungirehe gikuo roho wothe mwathani ungirewo ni maroho mohoru na kutoka sahi hiyo ndoa nimeitakaza na nguvu zako na uwezo wako. Kimu akajijua na akajifahamu, wakaanza maisha mengine ya ufalme wako, wakaanza maisha mengine ya imani yako na upendo wako kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Kayude Amen. Thank you. Riu ni kwagira ndukage na githagathago ringi roho wa Ngai ni athie ku o riu turari uguo operation imeanza, hakuna kifo, hakuna hata ajali, hakuna shida. Sasa ni utulivu na nyumba ya Joy na Kim itaendelea. Amen. Thank you. God bless you so much. Tiga ikomaka. Nikitu Kai, I'm sorry. Don't mind you. It is not me. Tamakarĩria mehũthia na mbere thikĩrĩria itu ikwĩrĩria ndina ũũ kwĩrĩria tu ndina ũũ Joy Nidi na mea uthi hate daunani. Pea kwa matuwalie dina uru. Tikiai. Kai uthi hate nira dimani yoma. Manigoma. Tibu uthi hate. Ndio uragira mundu riu Kai kia kumaka yani hiyo dawa ni yoshioke Okay tukehere hai twambe twehere haha kashuta tina urunai teinoka kajope tina urunai raka kumutaidia Kaitulia na hii. Kwali zote ginyani.